Nĩ igongona rĩa ũrugũria wa mũbango wa mwanya ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ rũhonge rwa thirikari ya Korea ya Mũhuro ũnyitanĩri-inĩ na UNDP thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kabete, kũrĩa gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ na atumia kuma kaunti 5 nĩo magunĩkĩte, ta ũrĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Raymond Omoro aratarĩria. This program we are launching today involves a total of 450 youths and women across 5 counties. And what we are doing is that we are partnering with our technical and vocational institutions. We are here at Kabete. Of course, there is what is happening at Kilifi County, Kisumu County, Isiolo, as well as Samburu. PS Omoro nĩ atũgĩrĩtie mũbango ũcio, akiuga nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ makũhota kweheranio na ũgwati wa kũgwa mũtego-inĩ wa kũingĩrĩra ciĩko cia wĩkinaĩ, makĩria hĩndĩ ya kambĩini cia ithurano nene tũrorete. And what this program, Press for Peace, is doing is to give those vulnerable youth and women an opportunity so that then they can positively contribute and support in peace building. So we are also trying to address issues around violence, violent extremism. We are supporting in terms of the economic support to the different communities across the country. Mwena-inĩ wake, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa UNDP gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atarĩirie bata wa rũhonge rũu gũkinyanĩria mũbango ũcio, akiuga no megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari ya Kenya gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ. This initiative is founded on a simple but powerful principle. When young people have hope, opportunities, and pathways to decent livelihoods, they become agents of peace rather than targets for exploitation by violent extremist groups. Mĩario yake ĩkĩoneka kũiyũkio nĩ mũrũgamĩrĩri wa kuma rũhonge rũrũ rũrakũrĩkana ta KOICA, rũrĩa nĩ rwa kuma bũrũri wa Korea ya Mũhuro, ũrĩa wongereire bata wa thirikari gwĩkĩrĩra makĩria harĩ kũgacĩrithia gĩthomo guothe bũrũri-inĩ. This is also why we see this initiative today as much more important than just a vocational training program. Peace building and preventing violent extremism cannot be achieved only through security measures or political interventions alone. Young people need meaningful opportunities. They need practical skills, access to livelihood, and a sense of purpose, their dreams and confidence that they can build a better future within their own community. Hĩndĩ ya ũrugũria ũcio, PS Omoro nĩ eranĩire atĩ nĩ meharĩirie kũgacĩrithia thayũ wa bũrũri mbere na hĩndĩ ya ithurano nene ciũkĩte, na ũguo kũria Akenya matikagĩe na wagagu oro wothe. Broadly, as a country, we must have a culture of tolerance so that we must have different opinions because that is what our democracy dictates. Let everybody canvass what their issues are without any intimidation, without resorting to violence. And we must also allow our police to do their work, just like other independent institutions like NCIC, who have a role to play, including the church. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kabete, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.